Mutaratara wa ndereti ya guthondeka watho wa kigina wa 2024 riu ni wambiriirie. Kamiti ya kigina kirika mihango-ini ya gucabithia notithi cia kuoya mawoni ma muingi kwa ihinda ria thikũ 4 iroka. We are doing an advert on all our papers to invite members of the public to give us their views. Kwambĩrĩria wa gatano kiumia gĩkĩ muingi ugakorwo uhingũrĩirwo mirango kuneana mawoni mao kwa ihinda ria ciumia 2. Views of the public, you can send letters, you can send emails, you can drop messages here, and you can also you can also pass the amendments that you want done through your members of parliament, because they will have also a chance to debate and to vote on this bill later. Akihinyĩrĩria bata wa Kenya kwĩyumĩria kũruta mawoni, Kimani Kuria augĩte magĩthondeka watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru harĩ icunjĩ itanyihiire 273 ciacio nĩ ciacenjirio kumana na mawoni ma mũingĩ. These are just proposals that came to us from the National Treasury. So now the next thing is to engage the public formally. So I would like to inform the public and assure them that the exercise of public participation is not an exercise in futility, that there are actually changes that will happen. Akenya makiruta mawoni megie watho ũyũ wa kĩgĩna nĩ maririkanĩtio manyita itemi ũthondeki-inĩ wa bajeti ũrĩa onaguo ũrathiĩ na mbere, kuona magoti mendekithĩtio nĩguo kũmĩkinyanĩria, na ũguo nĩ kuga andũ mangĩendekithia bajeti nyihio noguo kũngĩhũtha kũnyihia ũngania wa magoti. Nĩ ateteire mamwe ma mendekithia marĩa matumũrĩte ũrugarĩ ta gwĩkĩra mũgate igoti rĩa VAT, akiuga itanya nĩ kũhũthia mũrigo wa magoti kũrĩ thirikari, kuona nĩ kuonekete ona ya ũkua ũguni ndũkinyagĩra ahũthĩri ta ũrĩa kwagĩrĩire. Thutha wa kũngania mawoni, ndereti nĩ ĩgacokio mbunge-inĩ gũthomwo rita rĩa kerĩ nĩguo kũringithania mendekithia mayo na mawoni ma mũingĩ na gwetha njĩra ya kũiguithania maya merĩ, na riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno ĩgacoka kwarĩrĩrio nĩ mbunge yothe na gũikĩrio kura gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ, yahĩtũka ĩtwarwo kũrĩ president ekĩre kĩrore ĩtuĩke watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.